kũrĩka gwa tabarĩra ya mũhunguru wa maaĩ wa Northen Collector nĩũndũ ũrongoreirie kũnyotora nyota wa ihinda iraya wa aikari a Nairobi oro hamwe na kaunti iria irigicĩirie. Mũbango ũyũ no ũrĩa ũkwanjia kũnyagia maaĩ ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ ciũkĩte, ũrĩtambagia maaĩ rita mirioni 140 o mũthenya, ũndũ ũrĩa ũkuongerera gĩkĩro kĩa maaĩ kĩrĩa kaunti ya Nairobi yamũkagĩra kuma ndemu-inĩ ya Ndaka-inĩ Gatanga. Hii kusafisha ya pipes itaendelea mpaka katikati ya wiki ujao, alafu kuanzia hapo maji tunaanza kupeleka Nairobi kwa kiwango ya 1140. Project Gĩtarũ Dam onacio ci mũbango-inĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo kamĩtĩ na gatamayo, icio ciothe nĩ project iria ciothe nĩguo andũ othe harĩa andũ arĩ makorwo mena maaĩ. Nĩguo kũnina thigithigi iria ithiũrũrũkĩirie tabarĩra ĩno, kambuni ya maaĩ ya Thĩna nĩ yandĩkĩire marũa kũrĩ rũhonge rwa WASREP makĩenda manyabarage tabarĩra ĩno oro hamwe na ũnyitanĩri na kambuni ya ũtambia wa maaĩ ya Nairobi. Nĩ tũmĩkĩte application kũrĩ WASREP ya request tondũ infrastructure no infrastructure ya national government na nĩ mũĩ maaĩ ma Ndaka-inĩ makoretwo makĩmanagwo nĩ Nairobi Water na nĩguo gĩkoretwo na haro igĩkoretwo ha Murang'a, twehoya application iyo fast track. Oho kambuni ya Thĩna nĩ ĩrĩire aikari a Murang'a nĩ marĩgunĩkaga na maaĩ maya, o ũndũ ũmwe na kaunti iria ingĩ mĩberethi ĩno ĩragerera ĩngĩgakinywo Nairobi, kuona mũingĩ wa Murang'a ũkoretwo ũgĩcokia kũriganĩra ithabu-inĩ rĩa ũgai wa maaĩ ma ndemu ya Ndaka-inĩ, ona thengia ya gũkorwo tabarĩra ĩno ĩrĩ kwao. Twaheo license iyo tũgũkorwo tũkĩmanage this infrastructure nĩgetha ihoya rĩrĩa andũ a Murang'a mahoire president atĩ maaĩ matikaumage Murang'a o matakũnyua. Andũ a Murang'a maheo maaĩ na tondũ mĩberethi ĩno ĩrahĩtũkĩra Kiambu, andũ a Kiambu manyue maaĩ na andũ a Nairobi onao mateithĩke nĩ maaĩ mau. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.